Thirikari riu ni yaheo rutha ni Igooti irekererie mbiraru matũra-inĩ matiganĩte ihũrane na Arurugani. Thirikari ihetwo thikũ 2 itarĩrie irenda mbiraru itumwo matũra marĩkũ kuma thaa cigana nginya thaa cigana gwa kahinda kaigana atĩa na irĩrutaga wĩra ũrĩkũ kuona Akenya ti thũ cia bũrũri iria mbiraru ibatie kũhũrana nacio. Akenya mwena wa comment section monanĩtie marakara maingĩ mũno makiuga atĩ mararũrũngana nĩ ũndũ wa kĩhoto kĩao na maragĩkorwo magĩtũmĩrwo mbiraru neo KDF na kuona otio thu. Hena Faith Shikokoti na Faith Shikokoti, it's okay angĩkorwo warũrũngana nĩ ũndũ wa kĩhoto gĩaku ũkahũrwo na kũragwo ta gĩtoi, ũguo ti wega. Hena Grace Degwa kwa venye nimeona wahuni wakitoa askari nguo level wa Leto Rongai ya Kajiado haki. Hena James Maina kwa hawa ni brother zetu na uncles. Hena Gabriel Mina ya kwa goja watu kule. Hena Samuel Mwangi ya kwa hapo sasa. Wako ni kwa Mwangi wa Mohoro ngakoge kuhewana gĩtĩo kĩnene ukoge subscribe thĩinĩ wa YouTube channel eno na tũgĩkorwo tũkĩrũmia thayũ bũrũri-inĩ mũgima.